Kigali, muciĩ munene wa bũrũri wa Rwanda. Ũngĩcera barabara-inĩ cia taũni ĩno, he ngũrani nene ũngĩona ũringithanĩtie na taũni iria ingĩ cia Afrika ya irathĩro ta Nairobi. Ngũrani ĩno nĩ ũtheru. Nĩ ũndũ wa ũiguithanio gatagatĩ ka aikari a Kigali, o mweri nĩ macokanagĩrĩra maita merĩ na makahata taũni yao. Thirikari ya bũrũri wa Rwanda nayo nĩ igĩte mawatho marĩa matũmĩte ũtheru wa taũni ya Kigali ũkorwo wĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Rĩrĩa wakinya bũrũri wa Rwanda kũgerera mĩhaka yao yothe, ndwĩtĩkĩrĩtio kũingĩra na maratathi ma mĩnyore nĩmo paper bags, kuona atĩ nĩ mathũkagia marĩa matũrigicĩirie mangĩaga kũbacĩrĩrwo. Rĩrĩa watho wa maratathi ũtahĩtũkĩtio, kambuni ya Somex Plastics yathondekaga maratathi ma mĩnyore. So when the ban on plastic bags was first put in place in Rwanda, we were hit very hard. But in the end it was an opportunity, a very big opportunity, because it allowed us to invest in new equipment, everything you see here, to make recycled product. No rĩu nĩyo kambuni ya kĩũmbe ĩhetwo rũtha nĩ thirikari ya Rwanda kũrogota maratathi marĩa manyitĩkanaga mĩhaka-inĩ na gũthondeka maratathi ma gwĩkĩra takataka, maratathi ma gũthondeka greenhouse, ona maratathi ma gwaka manyũmba. It's a product we're very proud of because it helps people being green already when they are disposing of their waste. Ona gũtuĩka kambuni ĩno nĩ ĩmwe ya iria ithondekaga maratathi Rwanda, abithaa mũnene augĩte atĩ mehakuhĩ kũhinga tondũ gũtirĩ maratathi ma kũhũthĩrwo rĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arongorerie kũhingũra kĩganda gũkũ Kenya, kuona atĩ gwĩ gĩko kĩingĩ kĩa mĩnyore ũkĩringithania na kwao Rwanda. Anyone who's interested in collecting plastic waste will know that in the end it's a very profitable business. So why not doing it in Kenya? The market is bigger. You have far more plastics than in Rwanda, so yeah. Ũtheru oro hamwe na ũgitĩri nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte mũciĩ wa Kigali ũgwetwo nĩ ikundi citarĩ cia gĩthirikari ta taũni ĩrĩa theru mũno thĩinĩ wa Afrika. Ahũri biacara nao kuma mabũrũri matiganĩte makĩria a Kenya nĩ magucĩrĩirio nĩ Kigali na makahingũra mabiacara kũu. George Kamau nĩ mũhũri biacara kuma Murang'a. Okire gũkũ Kigali mĩaka ĩna mĩhĩtũku na augĩte atĩ ndangĩrira kũhingũra mũkawa gũkũ Kigali. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩatũmire njũke Rwanda nĩ opportunity. Tondũ Nairobi tũkĩrĩ aingĩ mũno Kenya, na ndoka rĩa mbere ndacera Rwanda nĩ ndaendire Rwanda mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩa mbere security, gũtirĩ corruption na system nĩciwaka. Kuona atĩ ũtheru na ũgitĩri nĩ icangĩire kuongerereka kwa ũtonga wa Rwanda, hihi thirikari ya Kenya ona kana kaunti ciothe 47 he kaũndũ ingĩthoma kuma Rwanda? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Macharia.